Kambeini cia gĩturwa kĩa mũmbunge wa Olkalau cithiĩte na mbere kũnyita thing'a. Andũ atandatũ rĩu arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa kĩu na kĩama kĩa DCP, ũmwe wa kĩama kĩa Jubilee na kĩama-inĩ kĩa UDA no andũ erĩ manĩrĩire itanya rĩao kĩng'ang'a-inĩ gũkinyĩria rĩu, mũingĩ matũra-inĩ ũkiuga gĩturwa kĩu kĩrabatara mũndũ ũkũmarutĩra wĩra na kũmatetera. Nĩtuonete mũmbunge ũngĩ ũngĩhota gũtindĩka wĩra ũcio wake, mũndũ ũngĩhota gũtũhe mbacĩrĩ ũrĩa kwagĩrĩire, mũndũ ũngĩhota gũthiĩ mbunge atwarĩrĩrie, mũndũ ũngĩhota gũthiĩ mbunge athondeke mawatho marĩa magĩrĩire, na mũndũ ũngĩhota gũthiĩ gũtwarĩrĩria nĩgetha itũra ritũ rĩa Olkalau rĩtikae gũtigwo na thutha. Ũrĩa ũrarĩ mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Nyandarua Injinia Peter Karanja nĩwe wa ica ikuhĩ kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu, kũrĩa rĩu arĩkĩtie gũtiga wĩra na kwanĩrĩra atĩ akahũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa DCP. Ndĩ Karanja ona niĩ nĩndĩreyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha nyambĩrĩrie gwĩka campaign na gũthiĩ kwaria na andũ, na nĩgetha ihinda rĩakinya rĩrĩa tũkũheo mũthenya wa gwĩka gĩthurano ngakorwo ndĩ ũmwe wa arĩa magakorwo me irebe-inĩ, na nĩgetha tũtongorie Olkalau, tũtigĩrĩre tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ũrarutagwo nĩ Mheshimiwa Njũgũna wa Kĩaraho na marĩa mangĩ twĩnamo marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria andũ na kũmerĩra. Augĩte arĩ na mwĩhoko atĩ gĩthurano kĩa wamũrania gĩa kĩama kĩa DCP nĩgĩgatabanio na njĩra ya waragania, na oho agathingata ateti gwĩka kambeini ciao na njĩra ya thayũ. Kũringana na ũrĩa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua araugire nĩ atĩ kĩama kĩa DCP nĩgũgĩka nomination na arauga nomination cigũkorwo ciĩ free and fair. Rĩu nĩ ihoya ritũ niĩ na ndĩ ta Karanja atĩ nomination cigũkorwo cigĩkwo hĩndĩ ĩrĩa cikwanĩrĩrwo, reke tũkorwo na nomination ciĩna waragania. Komishoni ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC ĩthiĩte na mbere kuha mũingĩ kwĩyandĩkithia kwa wĩingĩ ta aikia a kura. County Commissioner wa Nyandarua Abdirazak Jardesa o hamwe na mũingĩ onao magĩthingata ahũranĩri gĩturwa kĩu gũthingata thayũ nĩguo mũingĩ wa Olkalau ũgĩe na mweke wa gwĩthurĩra mũtongoria ũrĩa mangĩenda. You come to the registration officer. That is what the law says. That when you apply for transfer, the registration officer will effect your transfer. And that small kit you have seen here is where you are going again to place your fingerprints. Na sisi kama watu wa Olkalau, especially constituency ya Olkalau, pali tutakuwa na by election, tumesema kwamba mambo ya ukosefu ya amani, mambo ya gunism tumekataa, na watu tutasaidiana hasa na vijana hapa. Igihoya mahinda maya twambĩrĩrie siasa tũgĩe na wĩnyihia na makĩria mũgĩkũyũ ugire handũ ndume igĩrĩ irahũrana nyeki nĩyo yũmagĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.